Uthuthuria wa muthia wa mwaka wa 2025 uria wikitwo ni gikundi kia Infotrack wonanitie ati gikuo kia Raila Odinga na mirurungano ya mumo wa Gen Z ni umwe wa maundu maria manene marahanikire mwaka uyu. Hari uthuthuria uyu gicunji kia 30% kia Kenya nikio kigwetete gikuo kia Raila Odinga ta umwe wa maundu manene marahanikire, gicunji kia 12% gikigweta mirurungano ya Gen Z, garama ya muturire na gicunji kia 11%, naguo uteti na mwathanire ukoya gicunji kia 8%, unyitani wa migwate na njuragano gicunji kia 6%, uritu wa kibeca 6% na wagi wa mawira ukirugamira gicunji kia 5%. Uthuthuria uyu uria watabanirio gatagati ka mweri wa Dithemba tariki 19 na tariki 20 mwaka uyu no wonanitie ati gicunji kia 40% kia Kenya kiugite mwaka uyu ndurari mwega na ndurari muru, nakio gicunji kia 29% makiuga urari muru, gicunji kia 14% makiuga urari mwega, guku gicunji gia 12% makiuga urari muru makiria, nakio gicunji kia 5% gikiuga urari mwega makiria. Iguru ria uguo, riboti ino ni heanite matanya ma Kenya mwa mwaka wa 2026 kuria gicunji kia 30% kia Kenya maugite matiramenya uria ukuhana, gicunji kia 29% makiuga ugukorwo uri mwega ukiringithanio na mwaka wa 2025, nakio gicunji kia 25% gikiuga ugukorwo uhana o mwaka wa 2025, guku nakio gicunji kia 16% gikiuga ugukorwo uri muru gukira mwaka wa 2025. Mwena-ini wigie maundu maria magiritanitio na kwambatira kwa garama ya muturire, gicunji kia 31% kia Kenya maugite ungumania niguo thina munene, guku gicunji kia 26% gikagweta magoti ma iguru, nakio gicunji gia 16% mawatho na mitaratara ya thirikari, gicunji gia 13% thogora wa maguta, nakio gicunji kia 13 na gicunji kia 8% magetha moru, na gicunji kia 5% waki wa mieke ya mawira.